hetagwo ha gutiriha thiini wa tabarira ya Kimuri jamba wira uhoro watomanya je gwiciria muno ati thieko mamenithania enye kwa enye toshuru lekei mahurane andu acio maretwo giko karo kiurugaga umauruge wikire uru kundu ku mahurane o enye gutikana tuweke ati mahurwo ni ndurire ingi nio menina ati matoraga moigaga mahuragwo ni ndurire ingi Kolinia andora mathabu mangĩ twathomaga metagwo identical rĩu twĩragwo the Kolinia matũraga maugaga mahũragwo nĩ andũ angĩ rĩu nĩo marahũrana nĩkĩ ũriganĩria nĩ mahũragwo na mũthuri wĩtagwo Paul Kĩbicu arauga atĩrĩrĩ rĩu gĩthikĩrĩrie Njenga na nĩ wega tũkehumbaga thũmbĩ oiga wĩra tũraruta rĩu ti mũcara rĩu nĩ wa gwaka bũrũri waigua Njenga hau Paul Kĩbicu arauga rĩu kũringana na ũrĩa ona kĩbindi kĩa ũmũthĩ rĩu haha ti wĩra tũrĩ ũũ nĩ bũrũri tũraka na noguo twĩkaga every Monday nginya Friday no nginya tũkorwo twĩ haha tũkorwo tũkĩũrania ciũria ndikĩru mũno cia bũrũri ũyũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya handũ rĩu mĩario ĩno ĩkorwo ĩ hakuhĩ o mũthenya tondũ no nginyagia twanjie kwĩyũria ciũria ciĩgiĩ we wĩta mũgĩkũyũ ũrorete kũ kabi tũkĩrĩkia rũcinĩ rũrũ rĩ no igua gacĩra karĩa rĩu nyingĩ karagererwo ati reke andũ acio moragane reke andũ acio mahũrane o enye kwa enye ona nĩ manengerwo mbeca no nengere atongoria ciao no ateti ciao umahe mbeca macarie guns imwana ciheo njohi cithie ciũragane wenyewe kwa enyewe niguo gutikanokĩrwo mũthenya ũmwe kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mahũrirwo nĩ rũrĩrĩ rũna rũtuĩkage ona irũrĩrĩ rwehũrire ruo matũra meyugithagia wabere ngomba kuga atiriri and Mike you are right ni confusion irakiritwo intentionally ni designed tari uri ungirora maundu maria turi namo as a community ta bururi ni maundu twagirwo ni gukorwo tukimaria in a very serious manner tugaikara thi tukarora korwo ni ta maundu ma andu aitu matire na mawira biashara ni ithukire gutire na mbeca uhoro wa mirimu yona ku encourage ginya andu aitu mathie magathecwo cindano na maundu maingi no turorera maundu maria mangituteithia ta community tukanjia kurehwo haro-ini na pettiness maundu matari na bata ungirora ithurano iria ingiciana hau kabereri andu ni makoragwo nginya na open forums ona andu makahota guikara thi na utakunyire muno mwambiria kwaria kweli kuu ni tukwaria no tutiambiririe no twabagiria muhinda skona ni tukwaria tugetwo ni muthuri ogwetwo Mathenge wa Wanderi and congratulations Mathenge wa Wanderi ni gugikorwo ru ukiri one of the commissioners kuri IEBC hau ni ho ru twagirwo ni gukorwo tugikinya ati twarie tucokanirire turanie we have issues real issues na ungirora kuno ndu murangenia wa githurano giki giguka onokorwo gukiri na ngui ogwo tukugaga hari na difference nene muno onokorwo mirengo emwe ti genuine na maundu maria mara promise wajiku nginya uhoro wa ku improve economy na maundu tamacio ithurano ici ingiciana hau kabere irari very euphoric andu marokaga makerwo ni ready mugekira na mugekatia na mukanjiriria ni thuti kana niki riu turi na opportunity na niyo tutagirwo ni ku waste Mike na haha ngweciria ni ngumutuma kiama muri na ndiritu can we have more of these conversations otogwo kugaga Mike onokorwo ni uhoro turi aragia o muthenya riu twehere thini wa rallies conversation ino itwike serious ni tondu korwo no uthikiririe ona presidential candidate ayo the niki kiratuma tha ici wathikiriria Musalia Mudavadi ni arageria kwari uhoro wa economy ni hivi tundu ni hari arahutia etagwo bini ni bini wathikiriria mundu gwetwo na minister of finance by the way onake wa muthikiriria ukaigwa ni araria uhoro wa economy andu aitu ni mahinyirirekeire muno na tucokio hau tugi ati andu aitu ni waingi ahuri ake a biashara na maundu maingi ta macio ni twitikire na riu ni tu force ni undu wa wingi witu na tugie na ciamanio na ni ndira support gukorwo na ciama nyingi as possible niguo tuhote kwaria tugacoka tutwike kibunge niguo tuthikiririo wona twetikira gwikirwo gikabu giki ndiraigua andu magithiururuka makiugaga ati ta uria kwari na Jubilee riu ningi tuingirio thiini wa kiama kimwe andu ni marege kuingirio thiini wa kiama andu maroiga atiri to collapse all these parties tugie na kiama kimwe kia region asha tutiagirwo ni gwitikira gwika uguo
Ungirora maundu maingi maria mahitana haha maundu-ini maya ma Jubilee ni tondu twetikiririe athuri eri maikare thi mathi magayanite na nijue ni hekuhutitio ni mwari umwe ni murata wakwa Joshua no riria mathire kugayana ri no warigirie na nyameria nene ite cia President Uhuru wa Kenyatta ashigaire all tribes no 50% ya William Ruto yothe anegerire andu ake koguo ri reke twadadaure methe eno ya negotiation reke ciama ici ciothe mureta twa matunini tuke niguo tuhote kwaria na tuhote ku negotiate na tutire na opportunity ingi tigeno ya kwaria ya guthikiririo na hau mukugaga uhoro ni ndathikiriria my colleagues makiuga uhoro ati no tugerie ona ithu turugamie president no tuona ta turi andu eedi muno ndiritu tungiuga ni tukwenda riu ningi kahinda karia gatigarite kurehe presidential candidate mugikuyu thaici ona korwo turi na wingi witu wa namba no harime ni tondu andu arangi nao mahota kwaya ku revolt na nikio conversation ino twajitie ya BBI yari njega muno na nikio handshake yari njega muno by the way uguo turona andu ayothe maretha ite cia president makiriunga Mount Kenya korwo gutire na handshake kana korwo tutianjirie conversation ino ya kuonania ati mu Kenya akarorwo ta mu Kenya ta rũĩ rumwe rũnene kwanyu rũĩ rũrĩa rũnene muno gwitu ni rũĩ rwa Gura akarũĩ kanini ni gukire rũĩ tũngĩ tũnini ta karũĩ gegwĩtwo Ragati no gũgetha ũragetha rĩu ũroiga ati Gura ithie gaitirire Ragati itondu riri njenga no tuge na conversation yaku it is important whether kana andu kana mekwenda ka mati kwenda ri nie metha-ini njenga ndoka na kura milioni 8 no ndungijira ati njige ambition tuga giti giki ri ni turonire ta kiri na itheru ati no utumirwo wira ni president ko tuguthie status quo njenga no utumirwo wira ni president eda by the way ugati kura milioni 8 ituike Ndiritu ungirora giti kia deputy president tikihuthu guo turauga because ungirora miaka eno 10 presidency ya Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake William Ruto ako kuri mundu ukoretwa ge call shots especially the first term ni deputy president no kuronto kwenda kuhenania na niari na liwe nene muno ya kuruta wira ona ahetwo liwe yo ri hau ni hagire nginya mawaganu maingi muno mekikire ma corruption na maundu mangi ikuheanwo ni the head of state tugia ati president niwe ukwenda ndigweciria liwe ahetwo ni head of state thini wa gatiba ikoragwo imanyitithanitie uguo they are inseparable deputy functions ona ni ndathoma ri kona deputy ri ndaina functions nyingi koguo angikorwo ni aheirwo liwe ni wega wa munene wake ni character ya uria wi munene wake goodwill keturutithanie wira no ungirora ri tondu ino ndirari ritari ria mbere ya kuvote andu aya mari hamwe ri miaka eno 10 ma operate na katiba eno twitaga katiba njeru ya 2010 deputy president is a principal assistant noguo no ungirora deputy wa hinda riri ria katiba eno turi nayo njeru ri na ari angi mari na haria kabere ri uyu ari na hinya muingi gukira ari mbere no niki ari angi ni ku appoint ma appoint woni president na o uguo amarehaga ni uririkanaga noguo maingataga William Ruto ndungi muingata miaka yao ya wathani itathirite no cio niguo horo ria wama so he's not a weak man ona rimwe riria thiaga akiaragia na ni mumuthikagiriria kiaria ugaga tumejenga mabarabara tumeweka lami tumefanya nini gutire hindi ungihota kumu separate from the presidency koguo gete kiureke tugia atiriri tigete kinini ndikuga ati ni ndirona mugikuyu wiyumiritie serious na gwenda kugo nyakuvatara kuma itoka cia gikuyu tondu aikorwo ndi gikuyu-ini ni gukorwo na milioni 8 ri ona ndiravatara andu angi gwika atia tondu uria twiga ri giti kiria turathie kathi ri ni ndurire igiri 2013 kwari Mujaruo na Muikamba Mugikuyu na Mukalenjin riu twerekeirio hau na Mugikuyu hihi Mujaruo Muikamba hari ndurire ici mundu witu Mugikuyu Mubaruya Mujaruo Mukalenjin Muikamba hane haka uma president na munini wake tareke guririkania kaundu kamwe Ndiritu mahinda maria tukoretwo na gwiciria uguo ngugite
confusion yokete well designed weto ni wikangetie kura na riu ni njikitie kura onani maita maigana ona ri ungirora na hau mbere ri gugikinya ihinda-ini ta riri akorwo hari mugikuyu ureyumiria gutuika president akoragwo umirite in a very serious way otukina head of state no ndwe head of state ni agukiehera ndwe ndarenda tamu ingi muthuri ndarutagwo iguru tamu yake ni guthirira thira na ni augite ati we ndekwenda tamu yake ithie na mbere augite we wona arikia wira wake arenda kweherera andu angi niguo nao marute wira koguo ri no uyu utari uraumira nginya ihinda riri mugikuyu tondu we muteti ni witikagia uguo ni njitikagia muthuri ucio ni muthuri hete gitio muno na ciugo ciake ni ndiciheaga gitio na nie ni njitikitie ni arenda kwehera Joshua tukirikia tugitiri hano wega tuge ati twanyitithania maundu macio me mothe he maundu ta matatu mareyumiria na njira nguhi muno wa mbere ni ngwenda ndiretikania biu ati gikuyu ni twendanite tondu kuga ni twatuma credit ni getha maumira kuria mahuragwo ri ni ta kuga mundu wothe uthia mathiko ma mundu ni akoragwo amwendete eti tondu mundu ni okagwa kwenda wina thina ni amwendete so kaundu kau ga sympathy hindi ria wina thina does not necessarily mean ati mundu ucio ni akwendete ugwati munene wa rurire wi haha twarora candidate aria eri ati umwe wao ni wagakwa re president tungikirora kinya na opinion poll na maundu mangi maria maingire ugwati ura munene ni twitikirie andu acio makorwo niyo maguthura deputy president uria makaruta wira nake angikorwo gitike gwikuheanwo Mount Kenya ati twitikirie Raila Odinga oke uge mundu uria arenda Mount Kenya kana twitikirie William Ruto oke uge mundu uria arenda Mount Kenya twagirirwo nyumba nyitane tunengerane mundu twi Mount Kenya ati William Ruto twakwira urute wira na Martha Wangari wa Karua munini waku why tungigwitikirio ucagure mundu uria we urenda ri na ni njiraga andu kinya kirikano ni gitwirite kurumwo ni mundu uria mwihoki mundu ndukana trust mundu 100%. In fact uthia Mombasa ukagura ngari njeru kana kwaingira jemo tukagura ngari njeru ukiuma ukamerihira insurance including insurance ya accident na ni njeru tondu waki nduaga insurance tondu ngari no do take cover ya risk tondu ni mundu muru but is good gukorwo twi careful namba igiri ugwati ucio twambe tumenyera tukwihuga namba igiri tutigetikirie mundu ona uriku oke akirie tuefu gwitu ya tuthure andu aria tutakwendaga. For example ni taru kura gwitu Muranga ndutite wira na wa senator wikarire gite Muranga kaida ka miaka 8 uguo ni mundu angejuria ni mundu wa muthemba uriku no ndaririe ni ugwati munene muno tungitikiria mundu tangituteithia omboke na ruhuho rwa mundu uri guthuragwo na kura iguru atuke governor witu ni twekirie uguo Kiambu ni twimaumirira ni twekirie uguo ku Nairobi ni twimaumirira tondu itiri iragioka na bibia ni iyo ni raguire ni irakiengutire ri turore kiria twinakio niki tuthure MP mwega tuthure senator mwega na gitikia governor onoko resources citiri iraingiha tuthure mundu uraruta wira ta muthuri wa kuria Nyeri gwitwo Mutahi wa Kaiga mundu ukuruta wira na andu aria me ground mundu uraruta wira urateithia the locals taru gwitwo Muranga ni andu ingi muno maretia gitikia governor na ni kujitikiria jugi ndero marakinyire 20 ona magukinya ona mathithate kindu ni uhoro cio ni uhanikaga hindi ria mundu uria wigite-ini atararwira giti kiu hindi ingi tondu nakionire uria wikuwa iria ni arenguta onako gwa Solomon ni maramugiri ni magiririe ngari ciake itwikirie kuo muthenya wa ira ungithikiria kurangira ndu kuigwa mandu makiuga atiriri tutirenda William Ruto atudictatire mundu atugathura governor wa Muranga na ndatumurwo kinya message ni jeti yawa ndukarigana ni kuga haha atwira kurahanekire Muranga muthenya wa ira tutirenda gutuike ati tukwe mundu atangathire giti kia governor niguo murugamo wa Muranga tondu wathikiriria andu aingi no mende utongoria uria wari na mheshimiwa Jamlick Kamau mamunengere giti kia governor wa Muranga nigetha at least irrespective ura kurathi na kuiguru andu mambe magitire county ciao nire Jamlick okay kimuri giki twaria na no kinya oke ni akwire tondu muthuri uyo saba na muthuri uyo kwiyaria tondu tungitikira tu dictatorwo kinya mundu uria gutwika wacimani wa gate waku tu dictatorwo kinya mundu uria guturugira ni tuona ugwati namba 2 ni ngiriki hane tukugiti horo wa giti kina hinya kana gitire na hinya character ya mundu ni tumaga giti ki passive ta kina hinya character yaku no negere mundu deputy oneketa ahinyireirio tondu character yake ni ya guikara haria kuhorera turabatara vibrant deputy president going forward gitiri havio tondu ni gukuinaga tukiinuka ni ngucoka metumi ano igwire gwi kauke gaituka
kararirwo ni ange ne nguria na gitio kinene muno CS Macharia uyu wa Murang'a na angĩkorwo ndũgera gacira kau gakuuma Murang'a gũthikĩrĩria-inĩ Wanjiku muno wa kũrĩa Gaturi ka Macharia na Mathioya in general nĩ arakaya muno kabara kau tũrorere njoke njuge nĩ ũĩ twĩtagwo kaunti ya Iria kwĩna andũ cooperatives iria nĩ iragerera ihinda iritũ muno tondũ ta mweri ũmwe rĩu tũrathi mĩeri ĩrĩ arĩmi matikoretwo makĩrĩhwo ũguo no tuge o tũgĩkayaga ũrĩa economy ti njega reke no andũ arĩa meite-inĩ matige kũhũthĩka ningĩ kũhinyĩrĩria makĩria harĩa hathũkĩte ndacokia ngatho mũno no tũgĩũka ngatho nyingĩ mũno Solomon tũkĩrĩkia he mwanake mũrata wakwa mũno wĩtagwo PMK wa kũrĩa Cianda Cianda nĩ gũkũ Kĩamba nĩ ndathire kuo campaigns hanini ũguo tũgĩka campaigns cia gĩtĩ kĩu kĩrethagwo kuo na tũgĩthiĩ tũgĩkorana handũ banana hetagwo banana anake a UDA na anake a Jubilee rori ikĩrũgama na hau ta ithano ciothe rwĩmbo rwa igũrũ na gũtirĩ mũndũ ũrenda kũhoria no gũtiumire mbara tondũ tweranire rĩu mũgĩkũyũ mwenzangu njoe ngundi ngũthe koguo gĩkũyũ bado tũrĩ ona mĩtwe itũ na tũngĩciria wega rĩ hiti ĩno njugire no twĩke atĩa no tũhote kũmĩingata ĩtanathũkia mĩatĩ namba 2 political science yugaga never pick a hungry man as your political advisor ndũkanoe njũna ndara ta mũndũ wa gũkũhe mataro ma gĩsiasa tondũ mũndũ ũcio arĩkwĩra kũringana na ũrĩa nda yake ĩreka atĩa ĩraigua harĩa andũ mekĩte mahĩtia maritũ mũno ma gĩsiasa atĩ ona gũikĩrio mbembe ũguo hanini ũguo gaikĩrio mbembe ũguo ndũrĩ na andũ magũthiũrũrũkĩri mangĩhota gũkwĩra ĩhĩ no waikĩrio mbembe haha rĩu na nĩ kwanĩkwo ũrenda gwĩka atĩa kwanĩkwo magakwĩra ĩhĩ umĩra o andũ arĩa merire mũndũ oke Central Kenya anjie kũnyararithia president na kũmwagithĩria gĩtĩo arĩa ma-advise mũndũ ũcio nĩ mahĩtirie mũno na nĩkĩo njugaga ndũkanoe njũna ndara ta political advisor wa mũico biũ wa gatatũ no nĩ wa nyũmba ya mũmbi mũiri ũrĩ kĩrĩti nduonagwo mũri wa itimũ nĩ mwai atarengete mĩtwari mũri wa itimũ wa mũiri nĩ ũrutaga ndawa koguo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno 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 no nĩgetha ũkinyĩre rĩ no nginya ũrenge mĩtwa mũri witũ wa itimũ ta nyũmba rĩ nĩ ũingĩ witũ na ũrũmwe witũ rĩu ũingĩ witũ na ũrũmwe witũ rĩ ũkĩte ũrengetwo mĩtwari rĩu mĩtwari yothe nĩ mĩrenge ya ũrũmwe na wendani witũ rĩu kĩrĩa kĩroretwo haha 2022 nĩ mũri ũcio witũ wa itimũ na nĩguo ũrũmwe na hambĩtio mũri ũngĩ wa itimũ wa rũrĩrĩ na njagana ndĩritũ hana mũkũnyita mũno tondũ nĩ mũĩ na nĩ ugire mũthuri igũrũ ndakaga atĩa ndaheraga na ũrĩa ũrĩ na mũthĩngi towe waragia mĩtwari ya Uhuru wa Kenyatta yarengirwo 2017 na ndakwĩra ũrĩa yarengirwo tũmĩtwari tũrĩa tũngĩ tũtigarĩte rĩu kwa ndagĩka ĩno rĩ akanini kegacio ũraigua arĩa marũgamĩte na mũnene rĩ na mũthuri ũngĩ wa Nyĩrĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũrĩ na arĩa angĩ rĩ nĩo rĩu matũmĩirwo andũ kwao nĩgetha marengwo nĩgetha mũri wa itimũ ũrĩa nĩguo Uhuru wa Kenyatta ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũrĩrĩ harĩa igũrũ ũnyitĩte kĩrĩa nĩgetha na ithuĩ tũhote gũkama tũnyitĩire hĩa ũguo tũkame tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ wohĩtĩtwo hau tũmenyerere mĩtwari itũ tondũ mĩtwari itũ yarengwo mũri wa itimũ itũ nĩ wakinyĩrwo nĩ twaharagana ta rũrĩrĩ ngeithanie gwitũ Nyandarũa tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ na njĩra andũ a Nyandarũa onao mena chance ya 2022 na andũ arĩa megũka Nyandarũa na kũrĩa kũngĩ nĩ andũ maita merĩ he mũndũ roka gwetha gĩtĩ na he mũndũ ũrenda gũka kũgitĩra gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire ciũria nĩ igĩrĩ we ũikarĩire gĩtĩ ũka na kĩndũ gĩtagwo scorecard tuonie ũrĩa wanatwĩkĩra na mũndũ aheo marks we ũrenda gĩtĩ na wĩ mũgeni tigai gũtinda mũmbĩrĩire andũ na kũmetia maũndũ maingĩ atĩ tũcinekeni twĩke atĩa thikĩrĩriai mũndũ ũcio amwĩre ũrĩa arenda kũmwĩkĩra mũcaparĩtie andũ acio na mĩena ĩyo na nĩ thengio mũno Njenga na Nderitu nĩ gũtwĩta haha niho maũndũ maragĩrĩrio kĩrĩa kĩaragĩrĩrio na kũu rarĩ-inĩ icio no Raila Ruto huyu hakuna kitu ingine gũtirĩ mĩario koragwo kũu mutachagua huyu gũtirĩ mĩario no conversation teno ũraigua mwatũrehe ũmũthĩ twarĩrĩrie maũndũ ma rũrĩrĩ
umuthi ni njui kuri andu aingi muno manyita uhoro mataroi tondu ni uhoro wina mutaratara na kwina guthikaniriria koguo ni muraruta wira mwega muno na Ngai amurathime. Asante Ngatho nyingi muno inyuothe mukiri mitambo-ini SMS ni nyingi muno jaba ira rucini ruru Mike Ndirito kweli Mau Road inajengwa president amefanya kazi kwa Kiambu Nyandoma Road inaenda hadi Kimende Kimwajuli leo rathi nyitane na ingire Nyandarua na raumira mai mahiu actually yume mai mahiu Kimende ingire oguo Nyandarua yume Nyandarua ingire Murang'a yume Murang'a yambate Nyeri county icho actually andu ari muru Njengare maragerera bara iyo magithie Gatundu magiuka Gatundu wira ni murute na no rathi na mbere na kurutwo no undu uria munene muno tuguthoma rucini rwo muthi ndugetikire wewe Mugikuyu kuhandwo mbegu ya gukorwo no hure Mugikuyu uri ungi tondu riria mukoya mavanga mucucangane inyue enyewe tukona mundu wena mitugo teo tuona ya mutumia kuhura uri ungi mutumia ucio acono thanju muno na ikoro he kanitha imwikirite gitambaya ithie murute gitambaya kiu kigiro nejwo sana Ngatho ngirona turekirie ha moga mutumia ruto gitambaya tumana kathi Irungu kuma kuria Rware tumana Joshua Mwangi kuma kuria mwana wa Murang'a na ningi tumana Solomon kuria kuma kuria Nyandarua ngucino igwa Njenga twagweta county ithatu turegeragia kurora counties ici citu 10 na njega kwina andu tugukinya twambiria ku encourage muno akathi na ari angi makonta Nyandarua atongoria othe mugacemania mukambiria kwaria no igwa ndamuria handu tucemanagia cira riu na ni tondu uria kumenanitwo Njenga hatire harambiria gucemania tondu gutire mundu umwe andu othe matwikite nyagitugi ni nyagitugi tire we ni urenda ukuha ari angi ndungithikiriria andu ari angi twina mwihoko nake Ngai ariho no hena urathina ni nguruta ni njui kwi migumo Ngai akweheria kwi mahinga akweheria niguo kugia thayo ni kuiguithio ndika ni ngima ndarite na iria igagatu kwi migumo Ngai tigai kumaka kiriti ni gikuhorera Njenga tuguthomete ithagume hwaini twina professor nawe thiini wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku Akorintho wa keri 3:5 iroiga ithue tutire undu tungihota gwika turi ithwiki hinya witu umaga kuri Ngai nikio kia Mwathani nake Mugikuyu akiuga atiriri Njenga ari uhoro wa muri ringa muriithi ururu ruharagane exactly Asanti Ngatho nyingi muno ithuĩ thiini wa tabarĩra ya Kimũrĩ tuciaragia caraduku tutikuongerera kana turutarute mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.